Gatagatĩ ga thinacara cia kĩroko na thaa igĩrĩ cia rũcinĩ o mũthenya barabara-inĩ ya Moi Avenue mũciĩ mũnene wa Nairobi hakoragwo na gĩkundi kĩa athuri manyitĩte buraci cia kũhaka rangi, ũndũ ũrĩa ũtigaga amwe a ehĩtũkĩri na ciũria. Ĩ hihi nĩkĩ mekaga haha? Ndakorire andũ metagĩrĩra wĩra haha, niĩ na niĩ ngĩjoini nao. Ũguo kuma kuma o hĩndĩ ya Kenyatta haha nĩ hatũraga andũ metagĩrĩra wĩra. Historia inasema ya kwamba hapa mahali tuko kulikuwa na duka hapa la likuwa linauza rangi pamoja na vitu vya kujenga. So matajiri walikuwa wanakuja wananunua rangi hapo na wanauliza mwenye duka wanataka fundi ambaye ataenda kufanya nini, kuwapakia hiyo rangi. Moigĩte mwĩhoko kwĩĩtĩkia na kwaga gũkua ngoro nĩyo ngo yao amu moritũ nĩ kĩondo rita. Ukifika hapa you don't expect kupata mtu yeyote ambaye atakupa kazi, lakini tunakuja kubahatisha, na hiyo katika hali ya kubahatisha, naye Mungu anapitia ndani, tajiri anakuja anakuchukua. Na ndaumire Nyeri kuma 1978, no haha ndokire 70, no haha ndokire 80, na kuma 80 ngoretwo ndĩ haha, niho njethagira mũtu wakwa, niho maũndũ makwa mothe. Na tondũ wa maitho ti wa rũthiomi, tũkenda gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde harĩa tũracemania na athuri mehotorete kwĩnyitia mũthiori kũruta wĩra ũyũ. Sasa maisha yetu tunaona iko sawa. Unaweza iwacha? Siwezi wacha, nataka hata niwache mtu hapo awe ana maintain kwa jina yangu. Tunaenda to an extent tunamaliza hata miezi 2, hata miezi 3 bila kufanya kazi, bila mtu yote kuja kukuchukua uende kufanya kazi. So hapo kidogo tunakuwa na challenge, kwa sababu hata kama ulikuwa una save the much ulikuwa una save unaitumia yote unamaliza. Tondũ nĩ thomithĩtie ciana yeah, nginya university na ngagĩthomithia ciana na rĩu onakorwo matirĩ marona mawĩra rĩ, bado no makuona mawĩra. Na o ta ũrĩa Gĩkũyũ oigire, nĩ makagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere harĩ mĩeke ya mawĩra njĩra-inĩ cia ũkinyanĩria, no ona kũhana ũguo kũrĩ na andũ marahũthĩra njĩra cia hau kabere gwetha mawĩra na makagunĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui.